Gikeno kinene nĩ gĩatũthũka kũrĩ macambĩki arĩa meroragĩra Karavisheni Inooro TV, harĩa onao mafans marĩa mathikagĩrĩria Inooro FM matitigĩtwo na thutha kũrũmĩrĩra ndeto cia gĩkeno kĩnene iria itambĩtio na gũtrend nenda-inĩ gwa kahinda gaka. Ndeto ciatiga andũ macanjamũkĩte mũno, na ũũ nĩ thutha wa presenter mwerũ ũrĩa ũgũkorwo akĩjoin media fraternity for the very first time, kuona akoretwo arĩ ministry-inĩ ĩngĩ na nĩyo ya kũina nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Mũini ũyũ ũĩkaine ta Shirũ Ann ũrĩa ũkũinĩire rwĩmbo rwa Nĩ Ngatho rĩu nĩ ehotanĩire gwa Karavisheni Inooro TV, harĩa nĩwe rĩu ũiyũkĩtie ithenya rĩrĩa rĩatigirwo nĩ presenter Hellen Muthoni thĩinĩ wa show ya Rurumuka ĩrĩa ĩtabanagio o mũthenya wa Kiumia kwanjĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 7, hamwe na DJ wĩ gatũ ũĩkaine ta DJ Covenant kana DJ Matejo. Na ndeto ici ciarekererio ĩmwe kwa ĩmwe nĩ DJ ũyũ, harĩa athiĩte nenda-inĩ ciake ahatĩkĩtwo nĩ ndeto ici akiuga nĩ aremwo nĩ gũkirĩrĩria na good news ici, harĩa reveal na mbica cia host mwerũ ũrĩa rĩu wayũkia ithenya rĩa wĩra kwa Inooro TV. As you know, DJ ũyũ DJ Covenant nĩ aratindĩkĩtwo na pressure nene gũkũ nenda-inĩ akorwo akĩrũgamia mũtaratara ũrĩa ũkoretwo ho kuma Hellen Muthoni eheria show-inĩ ĩno, harĩa gũkoretwo gũgĩũka tabania nyitĩrĩri to an extent macambĩki na eroreria show ĩno maranogete na gũkũmithia gĩko kĩu na gũthirĩtania Inooro kũ-boycott kwĩroragĩra show ĩyo ya Rurumuka, maga kũheana wĩra kwĩ mũndũ ũmwe, harĩa gĩkundi kĩrĩa kĩrendekithagia Kezia wa Kariuki akorwo akĩheo wĩra ũcio matigĩtwo na ngarari na magakĩigua me very disappointed. No ĩndĩ namba nene ya macambĩki nĩ makenereire mũtabania mwerũ wa Rurumuka show Shirũ Ann, makĩmũpongeza mũno thutha wa DJ Covenant kũhithũria ndeto ici nenda-inĩ ciake akiuga nimeshindwa kunyamaza, happy emojis, akiuga finally Shirũ Ann hapo vipi, tupatane Sunday 8 am to 1 pm Inooro TV. Ona ithuĩ tũgĩtũma our congratulatory message kwĩ mũini na presenter to be Shirũ Ann nĩ ũhotani ũyũ egwatĩire. Not forget nĩ gĩkeno kĩnene kĩrĩa kĩ mũciĩ mũnene wa Inooro FM thutha wa ndeto kumbũranio rĩu mũini wa nyĩmbo cia mũgithi wĩ gatũ no ũrĩa thikũ nini nĩ aranĩrĩire gũtiga wĩra ceceni-inĩ ya radio ya Coro FM Joy wa Macharia, no ĩndĩ ndanakorwo akĩmenyithia mafans make arĩa mamũrũmagĩrĩra kũrĩa marĩnyitanagĩra nake thutha wake kwehera Coro FM, kũrĩa akoretwo agĩtabania show ya mũgithi live, show ĩrĩa aranyitaga ũgeni aini a mũgithi gũcanjamũra show ĩyo. Rĩu ndeto ĩno nĩ cimenyekanĩte Joy Macharia is expected to join timu ya Inooro FM, harĩa arĩ kũrehagĩra show ya Sowa hamwe na mũtabania karwĩmbo mũkũrinũ o mũthenya kuma thaa 9 nginya thaa 1 cia ũtukũ, show ĩrĩa na hau kabere ĩratabanagio nĩ karwĩmbo hamwe na Njũgũna wa Wairimũ ũrĩa nake ahamĩtio, no ĩndĩ arĩtabanagia show ĩngĩ o kũu kwa Inooro FM, show ĩrĩa ĩmemerekagio nĩ Nderitu Waihũra, show ya Kera. Ndeto iria irahithũririo mũthĩ wa ira ũtukũ nĩ Nderitu Waihũra akĩũria co-host wake Professor Ngugi wa Njoroge eharĩrĩrie kũnyita ũgeni co-host wao mwerũ gwa Kera, show ĩrĩa marĩtabanagio mũthenya wa Monday nginya Thursday kuma thaa 4 cia ũtukũ nginyagia ũtukũ gatagatĩ. O rĩngĩ tũgĩ congratulate Joy wa Macharia hamwe na Njũgũna wa Wairimũ and we wish them the very best.